Thikũ nini thutha wa mangavana bururi-ini kuhitukira kanju yao guteta makiuga nio mamurikitwo bara-ini ya ungumania. Makiria kumana na uria koretwo gitwarithio undu uria maugite ukoretwo githararia mihango ya uruti wa wira makaunti-ini. Atongoria ngathi itiganite guothe bururi-ini na mathiite na mbere guikia muhwa wao kumana na ndeto ino. Kwendekithia ria mangavana kwaga kuhingurirwo thitango riria mari wabici-ini rikioneka gukorwo riguciriirie maururu maingi. Ambunge atatu kaunti-ini ya Kiambu ni maingiriirio undu na kukumithia na njira nene. Governor ni manager na by far he's an accounting officer. Ogu ni ngiuga atiriri ni inginyita horo baru ati tuthie bunge twikire maatho mako make sure governor tiga immunity ni atuika totally responsible ya ciringi yothe irahuthika kuria na aiya mbeca cia county kana cio ni maofisa make na kuria thi niwe responsible na niwe wagirwo ni gukorwo guthiga uthini kuga kana gucokia kiuria kia mbeca ciurite. Tiga President Uhuru Muigai wa Kenyatta kana President wa bururi aria mangikorwo mena undu ucio wetagwo immunity tondu manyitithanitie bururi wothe. Andu aya angi ngwiciria ni magirirwo ni marugame bao-ini angikorwo mundu ndekite wega na athitangwo na ihitia riria angikorwo ekite tondu tungiuga ati ni maheo iretwo immunity ni kuonania ati ni twetikiria ungumania kana ni twathondekera ungumania kanya onokorwo ni gwakorwo na immunity ti riu. Patrick Wainaina kana Jago wa Thika taoni. Simon King'ara wa Ruiru ndumwe na Kago wa Lydia wa Githunguri. Maugite undu uyu gikorwo ni gukinyanirio ungikorwo ari muhinga munene hari bara ya ungumania guothe bururi-ini. Our constitution ni very clear na gutire mundu ono umwe ona utiga president utagirwo ni gutwarwo igoti-ini mundu agia na uhoro wa gukumio ona konenie Kago wa Lydia ni ndwarwo igoti-ini na ndwirwo na njohwo gutire mundu wagirwo ni gukorwo akiuga ati tondu ni governor ni kuga atia gutire mundu tugwitikira aiye ati nigetha acoke etie immunity uria wothe ukuia ni twitikire andu matwarwo igoti-ini na mohwo. Atatu aya maritio igongona-ini ria mathiko matata wa Jago itura-ini ria Kagambwa gicigo bunge gia Gatundu ya Rugongo. No Raila nduri hindi ukamuikia nja ya politics ya 2022 tondu nakageria gutuika kingmaker ango ndagakorwo agituika king, he will create the king. Koguo Raila kuga ndagakorwo kinyang'anyiro ukamukora niwe mundu uria urendia candidate uria we kenda atuike the next president. Koguo akorwo Raila oro wama ndena bata na politics ya 2022 nikigiritie atambule deputy president wa Uhuru Muigai wa Kenyatta wetagwo William Samoei Ruto tondu we oigaga handshake ni yake marieri na muthamaki wa bururi. Mweneni wake mubunge James Gakuya ni ariganite na riboti ati mutongoria wa ODM Raila Odinga ya kuyeheria uteti-ini mbere ya githurano kinene giukite. Akiuga kiama kia Jubilee gitiagiriire gukorwo gikihingwo maitho ni undu uyu. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.